Thothaitĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu icakaĩte kuongererwo na kũgathĩkwo kwa magoti merũ na ma igũrũ marĩa maugĩte maya gũcũngĩrĩria kũhotoma na kũgwa gwa thothaitĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ thothaitĩ ya arĩmi a iria gĩthũngũri ya GDC marahoya thirikari nene na cia kaunti kũmũrĩka werũ ũrĩhia wa magoti kũrĩ Akenya. Nĩ mũcemanio witũ wa mwaka nĩguo twĩtaga annual general meeting, na nĩ mũcemanio witũ wa 20 kuma rĩrĩa sacco itũ yambĩrĩirie. Tũramĩkire baida tondũ ndũngĩhota kũheana dividend ũtarĩ na baida, na baida ĩyo nĩyo tũrahota kũmagaĩra ya mũigana wa mirioni 141. Macakaĩte na kuga thengia wao gũkorwo makĩrĩhio magoti maingĩ na ma igũrũ, ona amemba ao makoretwo makĩrĩhio magoti o ta macio o rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ ngarama ya mũtũrĩre. To these policies, either in the KRA or Treasury, they need also to come to the real mwananchi huko chini to participate, tukiwaambia hapa kwa nini mnatucharge. Juu ukiangalia the same member akona mashida, tumemulipia hiyo tax, tena unarudi the same, hata akienda kufanya withdraw pale kwa over the counter bado kuna hiyo tax. So unaona kuna a lot of taxation to the same member. Ni vile tu hakuna mtu anaongea kuhusu hii kitu. They need to have a clear thing. Ati kama wako na data yangu waone how I contribute to this national contribution ya tax. Ona kũhana oro ũguo maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari, ĩndĩ makĩmĩhoya gwĩtĩkĩra kũmakuruhanagia harĩ gũtua matua mamwe. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.